thengio muno hogithi na mbere na kwirorera Inoro TV twakorwo twaigua nyimbo njaga cia kugoca Ngai witu na kumuthathaia cikinwo ni Jesus Glory ni akuma Gikambura kuria county ya Kiambu na matithiete ni megucoka mathie na mbere na kuinira Ngai witu he handu njigwa hakirwo ati mungiaga kuinira Ngai mungiaga kugoca Ngai mahiga no meke guo jitekeria ni tugukwirite ati ithaini riri tukwaria uhoro wigie bata wa mundu kwiyandika na kuramata wira uria naguo undu mwana kuramata mbeca iria enacio ndeto cia mbeca ndeto cia mawira ndeto icio ti cia Kamau Kang'ethe kwaria eika acha niwe mwiroreri umuteithiririe na ciuria undu mwana mawoni ngwiraga ciuririe njuragia ni iria mutumaga goko studio wira wakwa ukoragwo tu o gucihura mbura ci hanini na kurunga haha na haria nigetha kiuria gigakiuma na njira iria yagirire ukutuma mawoni maku undu mwana kiuria giaku kwitokera namba itu ya SMS iria ni 22488 oho ningi wa Kang'ethe no wakwaria uhoro wa mawira na mbeca atari na mutaaramu thiini wa studio mundu uthomeire maundu mundu ri na uge wa miaka mingi na wahinda inene wa gutarana na wa kuonia andu gacira na ti ungi ni mundu mukumenya etagwo Dr. Paul Kevisho niwe CEO kana Chief Executive Officer wa kambuni etagwo Panorama Consulting Company Limited iguru woguo ri Kevisho ni mutarani wa maundu megie mbeca o iguru woguo Kevisho ni mutarani wa maundu ma kiwira Kevisho ni wakiri Kevisho ni umwe waria maina PhD bururi-ini wa Kenya na oho ni ari ngedamu heire etagwo QBE qualified by experience. Yes my brother. Kabura bora Kamau. Niguo. Introduction ni njega muno. Na gicokie ngatho ni gukorwo hetwo kanya gaka muthenya ungi niwe. Tondu we mwene giti mwena uyu. Na mwiroreri thengio tugucokerie ngatho ni kwirorera na njokerie bwana Kamau ngatho cia mwanya. Niguo. Na tugwirwo ni bwana Kamau gitagwo ndagitari Mwangi wa Kevisho na ngoragwo the CEO Panorama Consulting Company. Na wakiwa Kamau ni wahaire QB qualified by experience. Karibuni mwigo maundu mara tukwaririria ni andu matuike ya guteithika. Tugwo bwana Kamau ga in fact nyambe gucokerie ngatho cia mwanya. Andu maranjirie gucokeria ndarinyire ndirakuria na wagithoma ndumiriri cia kwa turungi cia gugithama gukire executive order ingi ndamera kanitha-ini wa PCS and Cadibat ni wa mageithia na my brother wa cira na marake na muno na mundu wetagwo Muhami mwarimu munene muno araugire ni follower waku munene no gigata ngatho 24/7 Mr. Muhami thank you Mr. Muhami hena undu tukorwo tugika ica ikuo wa guthii kuona muini wetagwo Wanganango ndaigwira undu ucio wagweta na Muhami na ni gakorwo muthara ndaigwira na gweta muthuri ugi ndirake na muno na ni utitera mwega mutikandekie njira tuthi tukona muini ucio thank you muno ni tondu wa gwitikira guka tutiuaga undu ucio no huthu gutira mahinda maku gukana gutara andu itu ni kurihia murihagia kuheana motaro no we nduri waturihia ona kithengio Dr. Kevisho na nigwenda kuoya kamwaka gaka njiri andu a Embu poleni sana andu a Embu tukimura magatheti ni he mahitia tweka tutinagweta county ya Embu na ni ndona SMS nyingi muno haha andu a Embu makinegena mukinjira Kamau na niguo twiroragire Inoro TV na niguo twendete magatheti watagarara county itu niki poleni sana andu a Embu ihinda rioneka ni ngumwira kwanyu na kuria mbeca ihuthiritwo ni MCS poleni sana andu a Embu muri arata akwa Dr. Kevisho ucio turaririria uhoro wa kwiyandika wira tondu tukoretwo ukirogutie na mawira guthoma turi athomu muno githomo ni turikitie giothe githomo turi athomu muno Kenya 8 tukarikia form 4 tukarikia college tukarikia tugathomera wira wa moko university tukarikia degree ya mbere ya keri ya gatatu ya kana ya gatano tugacoka tukauga gutire mawira tukurora na ku baba thengio muno mawira nyambe njugio hari mundu ndandikira Twitter handu account-ini yakwa @kibishwa ajirat ni ndi mwandiko wa university no ni ngwenda kumwira thomithagia university not full time employment ngoragwo day on part time akurati wewe mwandike uraririria andu aria matari mawira na ni ndi mwandike ucio ni mundu na kiwiru etagwo attitude na tocio ngimutaimo na ciringi ngiri ndare hota gucokereria tondu wa meciria macio no nitugukimurekera utiagaga andu acio egwire bwana Kamau undu mwe ni juini kwa tugithoma magatheti otani no kona mathina maria mari kuo kamboni ni kuingata iraingata andu niguo ni kuhingwo irahingwo kamboni ni kuhingwo irahingwo na kugo mundu mumuge wate kuuria atiriri umuthi haria thukumaga hangi hingwo ri ndani yekirwo ihiga acha mwira wakwa ni wekira thuti ya nyoni tondu nyoni ndikire thuti igiri ikana yekira mahuguta ma barathi maria matura makinya no uririaga na ndukangikwira mwarimu ati ni kundu kuri havithi no urinyuaga no urienjagwo nderu atha isi gikinya kuri gukinya kugu maundu mothe no nginya mathie na mbere kugu hindo no wafutwo wira no higo no wafutwo wira nyambe njiri andu undu uyu kwandikwo wira
ona no wandikwo wira handu umenye ku utigo waku na ndanacokera ciugo ici nyititwo geni ni Mr. Kamau gauga atiriri mugunda wa gukomborwo ndwakagwo nyumba ya ihiga Kamaro-ini ria kiuga atiriri kwandikwo ti guciarwo na mugathe wene unogagia ngingo niguo njugi atiriri bwana Kamau ndiria wonire wandikwo oria wonire wandikirwo mwana tugicaina kalamta gaka gakwa ici nicio padira andu magera kuria kwa panela magucina icio na mwirega ni muthemba mwega ne njaga no tire ya gutaruka ici ma Dubai kwenda kuga atiriri bwana Kamau ndiria wonire wandikwo na kindu gitagwo appointment letter thina wa marwa macio ri andu mehenagia ngoro-ini cio ati mwira ni permanent and pensionable. There is no permanent job in the Republic of Kenya and beyond. Tondu mukwandikwo no ria agiuka auge awe marwa athome na githungu auge ere staff members go staff meeting tondu wa maundu maria matiganite twina kindu gitagwo right sizing, downsizing, retrenchment na declaration of what we call redundancy. Redundancy ni kwa tutirabatara riu we Kamau no watubange no ndumwe ngwenda ona tukithomithagia uhoro wa mundu kwiyandika tondu no tukuingira na njira njega muno ndeka icio wahe 29 riu nyambe njire andu hingo ciothe ndia wandikwo tiga kuriaga mbeca ciaku ciothe kiania bwene giukaga ni gukaga utaraire niguo na kuoguo kiria kiri bata ni hingo ciothe ugithukuma ukamenyaga wina kindu lakiditi na haria mwena-ini nigetha ria gwakinya guthuke muturire ugarura nguo ri ukona hakwurira niko mbeca ironeka iria nyingi muno bwana Kamau kaingi kwandikwo ni kwega no kwandikwo mundu athimagirwo mbeca ciake ta ndawa cia malaria utire mundu mwandike thiini wa thi ugaga ni ahegwo mushara enough there is no in fact mukwandikia kuhega mushara just enough onyite oguo otarale monaga ngari maguta edna just enough ya ukororia kuria uikaraga either na ukunyoni cietanaga kana mwena uria ungi uyu mete gambaga hururu ngwire bwana Kamau na ndagwire ciugo cia bata muno mwandikwo wothe aririkanaga ati human minds meciria ma mundu mena uhoti wa guthondeka mathina kuringana na kiria wonaga riria Kamau heagwo ciringi 10,000 abajetagira 10,000 na ikaigana o haha 10,000 akamenya cia nyumba iriho tondu nyumba ti yake akamenya tondu no nginya akirie cia irio na ni ciaiganaga no difference yokeire kuri riu mire ngathi wa gikinya riu haria akoragwo ari gavana 48 without budget kende muhe horo na tuigire horo wa self employment uri kwandikwo ume 10,000 uthie 20,000 wambagiria guthondeka mathina ma ciringi 20,000 na nikio igwire MPs aitwo na makiaga 1.2 million no marendaga ingi 250 na no marendaga night allowance, studying allowance, dressing allowance, shaving allowance na kwenda na allowance you know tondu Kamau reke gwire human minds have insatiable appetite for money insatiable not the word underline insatiable appetite matihonaga maturaga mena nyote yo ya mbia tondu ria thia kigura VX ri nyamenye kuri gari gitagwa Lamborghini kuri Aston Martin kuri Bentley koguo gwika koguo human minds have the ability to create problems equivalent to the amount of money available koguo nake o hau akinya thuti yakura ya ciringi 15 wagathi ya 100 koguo income yake arona kadira na mushara munini ri mahuthiro makaingiha o uguo mbeca ciakate ciraingiha arari akanya makuota ri agatuika wa kuria kilo ona ndangire arari akana gura kenda wa Nairobi Moi Avenue ri bataga rugongo ruru na guthie mukawa etagwo 5 star na ndono were arari ya githeri na no ndani fani umuthi ungimehe ngukuru ucio hute kore githeri nikio wa muka nikio na ni gwitikira tu itangikirega keguthomitha araguraga nguo kuria gikomba ri agacenjia agoka rugongo hakwikora ikigura ne atongoria na ni thimu ahuraga areherwo ni thimu ahuraga in fact tigatoguo bwana Kamau mundu agutaraga ari kugia mbeca kinya kira utaki ndangihurira rangi giki yakwa ti mutimio ahura ni we wihurire tondi kire kionje ona ndathoma uguo ngai ndathimite ni kuri andu marakara kinya ni guthoma guku gwitu bwana Kamau umenyage uguo kuri marakara ntaite by the we have a very beautiful tie wakondo eto ni mutai no ndamenya ntakondo gwetagwo Chicago next to Oprah Winfrey ndiendero ni mundu ni thaka muno we andatarie ni kega thank you karawa muno gwenda tota gwicira tokimana hau nja atingithukira kari ngingo gwenda kuga atiri bwana Kamau uhoro wako yandikane atia ona kuri andu makoragwo mari wira-ini na nimeyandikite ndika Kamau ni kindu gitagwo side hustle kugo kwiyandika ni kuga atiriri niguo njiraga andu ungiigwa mundu kuga gutiri thina niguo njugaga na njokere ciugo icio muthenya wa umuthi bwana Kamau na ndakwiri muthenya ungi hao githeka ndaika 2 na sekendi 33 uikona mundu uga gutiri wira gatagati ka matu maya in fact ngai yaheire mundu ucio kiongo tukire kihonge ga kunyita matu tondu ungithie thiini wa bururi witu wa Kenya ndirari nyiri over the weekend kuma nyiri ukarora kuri maundu maingi muno marekwo kuri mijengo mingi muno kuri barabara irakwo na ndirakeniro ni atimia muno kuma haria hetagwo gitaru guthie wangigi ndakora atimia ndiamerire no ndogire ko Kamau mahana tuma nake ni ungiigwa ringi acio mareka uguo nira twameria turi studio ya Inoro wakiti andu ingi bwana Kamau muno uteithitie family nyingi muno we kungigakinya matu-ini ukoro ndwakiri mwega thino
no tundu wa platform ndo giteithia andu ingi Ngai akauga araika muoyo amukira idungata eno wena miaka igana ya 23 gwara ugati bwana Kamau ndoni ile tumakendia migate makendia cai makendia ranji self employment na guku makio muthe gwire bwana Kamau andu aria managa mbeca iria nyingi thiini wa bururi uyu witu wa Kenya they are not employees. Employee akoragwo hana ndege ya KQ ire iragwo ikuingira 8:30 kiharo na irikura thenya na nuthu kwa it's a programmed kind of service no we nwe programagira tondu mwandiko ingagira agakiroko no nginya uthio thwe ruthingo itagwo clocking ni ndio twa advice aga tondu I'm a business consultant gwicio ugo ni ukoragwo nikio kuma hendera mukwari Mombatha gwekirirwe no nginya ukiroko ne kwa ne ndoka no kiumoka wa kiroko ringi na thiaga report yo tumwa kwa HR nigetha akahota ku monitor mathaa maria heire kambuni ma wira ni maigana atia nigetha one mushara uria kuheire kanira commensurate na input yaku ya mathaa no riu mundu we yandikite ri amenyaga ngukira 5:30 ndindikane na ira kinya thaa ithano cia muthenya tathie ngetha mbere na guti mundu ngimuria wetha mbere kiore kiunguyu tondu mathaa make ni ya program na wira wake ni hotire kuruta nafa so ini kamira nene by the way imekagwo ni andu a biashara for information andu akwiyandika so kwiyandika ni kindu kega muno bwana Kamau no coke utari no cio mwandikwo ni akaritaya tondu mwanake gukari ari mwanake kimeciria ri ngurani kimeciria ngurani ya mundu mwandike na mundu wiyandikite ri ikoragwo ihana ngura thengio andu ni ho ngenagiria mundu wandikitwo akoragwo ari conditioned tuga kigo if I may use kono hote kukomba cigo kuri mundu etagwo Dr. Ben Carson minister wa housing thina wa government ya Donald Trump uria the best neurosurgeon wa utagera kundu etagwo St. Hopkins Hospital in Maryland kigora bwana Kamau meciria you become conditioned ukoragwo ri mundu meciria maku by the way you are tethered mentally ukoragwo sau ni ona ugikita we urugitania ona ritoro uguo na ukomete wega uguo ikinye thaa 10:30 uguo mutimia igwa ni we barabara tondu ngia ku report guku ni ugoka wire mukwandiki nikiga tumocerwo ya tari weekend na tutiukaga ri ni thaa 10 ngonjukire because you have become conditioned then wake ndu witagwo thini wa central nervous system kana the neurocircuitry system ya mundu uria mundu ari waya ndikiongo giake uria mundu amenyagira it only takes 21 days to form a habit onaonaga makinyua thigara guti mundu waciari kana ona makinyua johi ni cia kinyuagwo tuli ori ara beka oguo gwenda ukira atire bwana Kamau kugo meciria ma mwandikwo na mundu yandikite these are two different minds wa mbere mundu yandikite akoragwo ari rebel ari independent riu abenyita kigo kiu independent no mwandikwo ni dependent. So independent means we na freedom ya ku program mathaa maku uri ogwika gutari other outside interferences wenda kuigwa ni cia ukunywa wete maguru iguru ukanywa no mundu mwandike ta mutimia kwa ni mwandike for instance nyonaga mathaa maria ukara no ginye program athiete na rakinye agihitania kene mathaa maria matari mega ni ari uri niki gitumire guthii uguo so difference ni atiriri mikire ya maundu mirute ya wira program ya mundu ya muthenya timetable ya muthenya ni tofauti na mundu mwandike haya riu ri ni ukugeta andu ni marafutwo wira muno na niguo kambuni ni irahi akiriguo kuhana riu ri mundu akorora na kumundu agwika atia mundu akwanjia atia wa mbere wo gitwika na wari trench kana na wa declare redundant na tumwe ni matumana nyamashita wa FIFA olivo ni ndio yo FIFA ne fast in fast out elivo ne last in fast out ukaga na maundu maingi kivision nae nikio ndathite cukuru ngethite kuni irathi kona cia irathi cio ndo ikinya ndinathari gwatire bwana kama what happens ni atiriri kambuni nyingi ikiri trench andu kinya kindito voluntary retirement package makona voluntary retirement package aria marenda kwirwo ni kambuni ire na maundu meraga mundu kwenda guthiiri niyo kindu package ino waheo mbeca kindu kia mbere cia retirement ndukambe guthie kugura mutoka ndukanagure mutoka tonu arita no kuriwe na income ingi urakirietagera kuheaga mbeca riria ari wira-ini a passive investment irakuheaga mbeca no ekorwo umuthi werwo uinuke wanayo ciringi milioni 1.2 mugikwe ugire murumirwo ndamenyaga igithira ne ininaga na igutha aba ikare the utwike somba unywe mai na ndukanywe kindu kira githondekagirwo haria roraka unywe mai ta maya H2O 2 atoms of hydrogen 1 atom of oxygen wekire mai maya mwiri no ti mai makwagagia kindu itagwo centrifugal force kana destabilize meciria ute focus Ugatire bwana Kamau
wabe ikara thio menya atiriri haria mbeca ire magani heka atia ni harugama kamuberethi ne kahingwo so the best thing that you can do aria marauma wira ine kwamba kiuria mbere ya guthii gutumira ciringi imwe kana kugura thuti kana kugura ngari ngwajia nako na ndugathi kwambiriria gwaka nyumba tondu gwaka nyumba wagura mahiga mbeca ithiaga na mwendia wa mahiga ukanengerwo mahiga macio ndukamatue mbeca ringi na nikiona kandu mathie magakinya nyumba cia kinya hau bana Kamau agakua mbere nyumba iguru ikarika mbere ya thiri mang'ere na ndahoite bicha handu hangĩ itakwenda kũgweta so the best thing about gũthiĩ gwaka nyũmba na nĩ njĩraga andũ Bwana Kamau Ngai angĩkũrathima ũheo ta milioni cia kuinya kana milioni 6 rĩ ta wĩyũria atĩrĩ nĩguo ndathomithio kinya mũthuri hetagĩtwo mũno etagwo Mr Tom Buthia Gitogo the group managing director CIC was my CEO mũthuri hetagĩtwo mũno tondũ hingo ciothe ya mĩcemanio no nginya agĩokire advice staff members no tukomera mango thiĩ carnival kũnyua ngwenda kwenda Bwana Kamau What they are 6.5 million what you do tiga kwamba guthii gwaka nyumba yaku hau ni njui kuigwa harifane tugicoka gukora mundu ra waka indo tare wandikwo ni mundu mbeca ici wandikwo wahe 6.5 tawe uria atiriri hari tunyumba handu ndingiaka ringi ngureka plot 1.5 million ici 5 million cia tigara ri njake tunyumba tuna kana tutano tuheage income ya 75 every month 75 ici roka every month ri ngombere kanyumba ka 20 nigetha 55 gakoira my net 20 ngari hanyumba koguo no riu mundu mukeigwa thia akamba gwaka nyumba yake asi gwiciria irio cia kuire iguru no rie muru kuria kinya cia inoro iroretio ni hota guikiria andu mutambo uyu wira atire Bwana Kamau mahe horo nikio ngwetire ngebico ona ni ndathomera maundu ha na nyina Kamau Ngai arokurathima akuongerere matuko no ri mwenda Kamau ngwira gyakorwo ndui ndiwe kana ni menyaga ni njui ni we hanini na ndugakehia nyingi riguithia tondu andu athe makorwo mari very funny thengio nigetha mundu atuike celeb ang'ang'anaga no atuika celeb agekira macicio kinya maya nderirwo atiriri ni mutigaire wa Weru wa Mburu na Ngai amuge handu hega Weru wa Mburu no wanyande kire wira anjirire be humble always be humble na Mr Francis Ng'ang'a Kamau akiuga cio muthuri hetagĩtio muno na nĩ Mr Francis Ng'ang'a Kamau Ng'ang'a Francis akiuga kũnyihia ri ti kũnyiha niguo 6 tucoke mwena wa ningĩ Kenya gũtirĩ macerebu enewe ko Kenya gũtirĩ andũ nĩguo thikũ ici na kũngekere atigagiginya mũndũ mwage tũtara tũtwarĩtwo nĩ kambuni Mombasa rĩ nĩ tũtwaragwo rĩmwe kũheo motaro makoraga na matarĩ na mwena ũcio mũndũ mwa kuma Nigeria okire gũtũtara gĩtũra atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũĩkaine Tanzania ndũĩkaine South Africa ndũĩkaine nja wa hanyu magumu gwĩ cerebu yao ya thaa cigana tũyo horo itiri ndoiga no wangeria muno Bwana Kamau 6.5 million ci Kamau anengero ire package niguo ndenda kuga handu haguthii Kamau akanyumba kuria njui kwao mucie na guku magumu tiga gwaka nyumba Bwana Kamau caria buroti akorwo ni Kamuru wako ni Gatuanyaga wako ni kwa mundu etagwo Mwangi wa Githomo kundu etagwo Magogoni wako ni kundu gwitagwo Keno wake tunyumba tuigana tutanda tukana tuna no kana thira net kwa mundu wa Dr Kamau ara net kana kwa Njohi wa Kigoini kwa koreto ni makire cio ni andu akombori meku ni guguthomithia girikia mekuona ni hadi ndandikire thiini wa Twitter account yakwa mutigage kuona ng'ombe ri ng'ombe nego icio nigukwira tondu mundu wa kawaida onaga ng'ombe ri ng'ombe ni ndionaga ng'ombe ri ng'ombe nigukwira ciucio ndandikire thiini wa Twitter my Twitter handle ni ukumiona ni marakorumire matinu maga no muthe waikia ndogo na ni kawaida tondu na uthako ngikiaga na higo yakora hujune kwa mundu kuhaya weka koguo Bwana 6.5 million shillings Bwana Kamau anjitari wake nyumba cia kuinya kana nyumba ithano ndiye nyumba ngiri 15 icio ni ngiri 75 kombala nyumba yaku ya ngiri 20 meaning ndwagia haku na ndwagia na income ndromire wira family yaku ni raria ni ranyua ni rehumba na ni marathoma ici ngiri 50 wona watigia rugwire uria mundu atongaga Bwana Kamau ri na ari mundu randikire buku arandika buku yake heading ira atiriri how to make money andika buku aranengera andu kandi ya harambe nigetha mamuhe mbeca cia guthii gwika kindu gitagwo ku launch book arandikagira kandi maramwira ati nduthome buku nduthome ibuku riu riaku wandikite how to make money watwitia biacara cia ku launch andu angĩ nĩ gũthumbũra arĩ sumbua gwenda kuga atĩrĩ Bwana Kamau wana ngiri 55 kwa muhano Bwana Kamau uthiaga ukoya loan thiini wa financial institution na ndukanoe mbeca cia ndukanoe loan na full amount ya ciringi ngiri 55 to nyumba ne gukagwo transfer ne gukuagwo na nyumba igathamo so mundu ega 50% of the money that you collect kwa collect ngiri 60 ukacommit ngiri 30 wa loan uthie ningi uthigithanie kanyumba kangi ta kau handu hangi na karoni gaka ndwambiria kuona income mwena uyu ungi ici ndwakihetwo kora umirita wira-ini ndukombaini ruru ningi uri hage roni ruru na ihenya wari hari uri kora uru ukiona ngiri 100 rimwe no watuika self sufficient ni kuri mundu ukathi kukulo kana mundu kia go stress ya kwire maundu makuringana na uria economy irathi
na teknology uria tarie kindu gitagwo digital era ni tureciria kuingata andu na aria mekite ndingiri ya Bachelor of Science in Zoology kambuni rekitie kumenya ndigaga nyamu guku koguo ni kuiruka orairuka. So the best thing kwiyandika mundu ekaga kwiyandika atia tumbe tucoke mundu nyira gutumira mundu ya basic muno wendagia cai na haria kana wakamukawa kana wakurira ta ciakwa mundu yuragia kiuria kimwe on average kana on average ri wonaga mbeca cigana muthenya ukona ona gaciringi 350 rudira mundu tagwo kimanika na njoro gira atakora mahura kira trade town ukoria guka town utumagira ciringi cigana ringi utumagira ciringi 60 kuria moi kuria muno kundu kwa raithi muno gwa ciringi 40 na ngwiraga ta guku wira-ini andu aguko ni muiguane mukona uiguana ko ni kora gukutha mugwanja ti guthia kuria mikawa ndagire mugurage mutumo kana gwa ngima guku mukagura nyama kilo mukagura matharu na mboga mugathondekera lunch mukandika mundu mwako murugagira andu ni akegu muno kama na ngai ni abweka niguo ngwiraga ari matuini aiko muri anake 10 na muthiaga njamu kare ciringi 500 icio ni ngiri 5 iko ni mugurie mitu ingi maigana na mwandike mundu wanyu mukamurihaga ciringi ngiri mukariaga ta thungu guku gathiaga uri muthaka witu trefora so gwenda gukuga atire bwana Kamau ukona uspendaga ni wakira igana na mutimia ni umtigire 150 cia kuria so igana plus 150k ni 250 no atigia igana ndukire save igana riu to no nginyo gathukuma uri na matanya bwana Kamau kiria githumburite andu no gicoka mandiko into ni ndimuhunjia ni ngwira ni thomeirio hunjia no ndindekirwo kara to ndikwenda gutunya andu mawira ni ndina mawira already anyway ni ndimwandiki wa mafuku ndimutarani ndi motivational speaker director wa university ndi CEO wa Panorama ndi chairman founder wa Panorama College of Business Studies executive barbershop so gragwa icio ni self employment ucio kuga ni kwiyandika ndiyandikite all what you do ni create structures na institutions cia gukuranira biashara ndukuvata gukora ona Dr. Manusha ndari ndakoragwo biashara ciake ciothe no iranaga na mundu ta Dr. Chris Kirubi so gwira ukiyatire bwana Kamau kwiyandika ikoguo na guo njugaga nduthie gwa kanju uthio thimwo thakame uyo nyamu itagwo medical certificate ya kuonania no wagirie kwendia indo kuri andu folk cia consumption kuri andu ungithie kwa muhano ngo njuragie horo wa site ri kana uthie ma institutions mamwe kinya ta mashukuru bwana kama ugo supplies ri ni uko na arutani mebangaga mada mundu wa kumarugira kana mundu ungi marihagira atana affordable it wona wathondeka mbeca icio ri ugakirita na account ri urigaga mbeca ciaku nigetha wa accumulate a certain amount of money na njuga muno andu maige mbeca gwa sako na nie ngwira kagoro ni njuga muno tondu sako ni nju haria bwana Kamau ugathie ukaiga mbeca gwa sako nigetha na reko ya karoni njokere rita ringi hahari ukireha karoni ri no raheo kindu gitagwo dividend bwana igitunywo mwana ri gaikirio ki gaikirio mungu no ndungi bwana Kamau ngwenda kwira andu tiga koraga gwa Kamau ati ni kuo kwega ungithie gwa Kamau ni kugo ngiuga mbu ona akiari na make na nikio muthungu ugaga atiriri muthungu ugaga kindu kimwe kebata bwana Kamau life is perception toka ndo mwana kivishwari multi billionaire na ningai gikaro tondu iri uguo niguo ngai yake this is what we call the law of attraction dio kana uguo poverty attracts poverty in fact they do gucagia thina aya niguo guthiaga thina ni witaga thina ndakwira bwana Kamau na niguo the forces of poverty akira cia kindu gitagwo scarcity na tumira kiugo kire scarcity ta kuri mundu ngigwa tunyua mai ma ciringi 200 akoria maigire ndai 200 ngai wa matune tuoka mbere yaku ne watumbire akaberio ihoya aigwa 200 no tondu level yake ya gwiciria limited ikinyete hau muturire wa mundu nona kamtu gaka kanini ino gwitaga itagwo central nervous system ile kona kindu itagwo hypothalamus medulla oblongata and pituitary glands kana compartments yo cia nigetha uri gukunywa kuguru ni subject ndage yaga zero ngai no mwega ndiagirio gatuika munene guku kwenda ukigati bwana Kamau de wajiria ati ndagi from a point of scarcity mundu agwika uguo niguo ngwenda kwira andu aituma mena guku njai tiga guikaraga maisha ma Kamau tiga guikara maisha make vicio thie gwaku wike maundu kuringana uria maundu maku mahana tiga guikara ta neighbor kana kazi ni ya nyua taruri neighbor wa president ha ikaraga ri ni president we na magucagia rera rimwe na nyoni igambagire ri tiga reke ngambe mgambo wa president na ngambe mgambo wa haso in fact na liwari rokaga muthenya umwe no environment yo ni tofauti nikio njuga ona ngithie thibitari ri na ndakwiri ugu muthenya ungi ugitheka ri kuri mundu thiite thibitari ni murimu wa ngothi kuri wa ritho kuri wa ngoro kuri wa mahuri na kuri wa kidney na kuri wa kuheo ni mwana ao the kinyo wako heo mwana metagwo patience no mwana ni kwiyendera to ni agiaregire guthie kuo na era muthuri umuthe tikwenda mibango eno gwenda gukiwa atire bwana Kamau mundu ambe menye na we menya uikarira kwagirire muturire-ini waku kamenyaga atiriri wa mbere ni hari muturire wa rucio na kondi ni ukuhe ndagika igire nyambe gutware through this nigetha andu magena na hani gwenda nayo nyite muno ekaguo na weke mituke ni gwenda muno bwana Kamau na ndagire mino ndana gucoria maita maingi muno nigetha andu amena kuria jama nyite na aria maratwirorera na twina mundu kuma mwaka wa mbere kinya miaka 25 kana 26 ri mundu wothe ari mo youth niguo mandiko maugaga we were na mandiko makwa rejoice in the days of your youth kenagio ni unini waku no ni ukorio kiurio uria wekire
ichi tha cia Switzerland ni gucikara ikanera igigwa temperature cia bata ti ali faroli roho koguo my brother eno ne kangima makera mwashakos kwenda kuga atiriri haha ri wari nani producer twathukumaga kindu between mwaka umwe na 26 no wari consumer no wariaga hau niho gwenda mabe manyite andu uguo no wariaga na no wanyuaga no ni muciari waku wako finance aga muturire-ini waku kuria kwihumba na gukoma na kwihaka maguta na kwenjwo koguo ri muciari waku ri your parent was your kana your guardian ri actually you are host yaku wahanaga ng'ombe na nguha no na kugu wariaga muciari kana guardian miaka kuma mwaka wa mbere nginya 25 nginya 26 mundu akwakeria muciari kwi tau no kuri andu matamenyaga nyongi ni tigaga between 26 na miaka 60 kana 65 hauri oigire kindu gitagwo middle age na ni wanya mwitagwo middle life crisis na ni gukwira hare ukagira na haha ri utuikaga producer ukambiriria guthukuma but you remain a consumer no uthukumaga kumaku kuri mundu energy yaku either mushara ndaku yakiugo mushara wakiuga salary struggling in anguish laboring awaiting retirement yields mahida maya tumetaga PT bwana kama PT kuga prime earning time no gakwira andu wa Kenya mametaga prime eating time niho na mundu ruto ena hinya ena girlfriend inya ukarigwo kae na jiotha mwena uno uyu ungi areketie haidolo so ukona bwana kama etagwo prime earning time na hatu ndo income na hinya ora mundu akoragwo naguo ri ni gukwira cigo igi utumotheke mwana bwana kama uha hari ukigana kindu gitagwo lifestyle nikiona gairitu magikara mathondeketwo njuiri makehumba mwe anake makehumba thuta icio disa kirato yaku no akeno ikihana tondu ina kanyamu no urimura twikaga ni atiriri wona wa gatagati ka miaka 26 na miaka 60 ri ndugutura hau tondu na guka wanyu ri ona moi kuri hingwa ri miaka ine yo neuga chogo riu muthu ngimwira njugu no hairo support eke kiama giaka tondu o ndu ri mahinda magu na bwana kama hali ciugo tutumirire between 26 na 20 kinya 30 kinya 60 ri mundu atwikaga neuro condition ndi aria kwanza mandikitwo matwikaga ni mamenyera kaundu hari kindu gitagwo thini wa management Pavlov's law iri hakidu gitagwo classical conditioning na maundu magitagwo guthomithia thaa ici ni kuga atiriri hari ngui yaheagwo mai thaa thita ona mangiagire guka thaa thita kana irio thaa thita no nginya ngiambirie gusalavate kana guita mata to ni amenyerete uguo na nywera mukoragwo muri andike gwa kinya mwezi 29 ngai cia bakiri ni nyingiru ngai cia ikuti ciku mutihurire heitara na wina ndemano ndenja gatondu the truth heart so you become your conditioned mundu angehutio harake kiraririra ri between 60 to 20 hauri oigira into the old age no akura bwana kama u ugatwika na producer but you remain a consumer Luki uria negeki rira wari mwana munini ri wari akuma kuri muciari waku kana guardian kuga hari mundu wakumenyagirira between 25 na miaka 60 your energy level tondu ina hinya muthu wa ukira na akone gucimba wakone gwika atia riu between 60 to 120 ri guti mundu kwenda gati miaka 60 ona sako ndege kuheruni abagira kuri kana ina collateral wathi gucaina na mundu magakurira ukoragwo hana mundu na murimo wa plague ona higo onaga mwana waku akuhurira thimu ukauga ukera alatawa mwena ungiona akihura thimu igwe ni horo wa tha ubeca hero kama wi gukuragia atiriri no nya ni vita thibitari engwenda gonya mwita gwa MRI ningwenda go CT scan ECG echo blood chemistry dima cionka ngiri 120 gotaka kumenyera igukioneka no igwa ndikwiri ni mbeca iretio hello ni uhorire George ewaithira ewa ngari akabiria kuria uguo endia kwira no mbeca kinya ciana ciaku ciambagira kuona uria arabiriti so it is upon you rira thukuma kana uri mwandikwo kana uri mwandiki ukaiga kanyamu gokuru-ini tondu warugaga ni atobokaga wainaga ni aroragira wakaragia ni amotoraga no kuru uria godidi kuda tumai to muke tugecokerea ni ngora ciuriria muratuma uko studio tuna Dr. Paul Kifisho CEO Panorama Consulting Company Limited ni wakiri ni financial advisor PhD na nienge mwe QBE qualified by experience torariria fata wa kwiyandika wira tigo tura tugaga ati gutire na mawira na umuthi ona nie ne kwenjo ndirenjo na ni ndetikira undu mwe wari amoragia gachina nendo